O ta mutugo muthenya wothe wa Jumamothi aikari a gicigo giki kia Ibisil maikaraga metereire Minister Joseph Nkaissery ainuke kumarehera maundu mega ona kana tu kwaraniria nao. No muthi mwiro wa ngoro ciao ndunakinyanira, nyota ya kumuona na kwaraniria nake yatigithukanio ni riboti matangirigireire, uria mararorete iguru ndariho ringi. Alipata kuaga dunia asubuhi ya leo. Maithori maruo na Kieha maharagania mucemanio uyu. Umuthi niriguo Nkaissery auma amarehere uteithio wa mbeca niguo ciana makiria ya 500 imwe cia ndigwa na ingi iria ciumite micii itehotete cihote guthie na mbere guthoma cukuru-ini wa Ng'ata Kajiado Central. Hatuwezi kumudu kuendelea kabisa. Kwa hivyo nawaomba tu kama jamii, kwa sababu mwenzetu ametuacha, ambaye ni baba yetu ametuacha, na ni vizuri tutulie. Mucemanio uyu watirio o nginya hindi ingi iria itanerikananiri. Nao no taguo maundu ma guikaire mocarĩ-inĩ ya Lee Funeral kuria arata andu a nyumba ya Nkaissery o hamwe na atongoria matiganite magukite kuona mwĩrĩ wake. Amwe ao makiremwo gukirĩrĩria ruo ruru. Atongoria kuma Kajiado, amwe ao ari gavana wa Kajiado David Nkadianye, mubunge wa Kajiado Moses Ole Sakuda, gatagate kage maugite ni morirwo ni gituge kia bata muno ndũrĩrĩ-inĩ cia Kimathai. I've lost a dad. I've lost my political mentor. And not just me, but the entire Man nation. And not just the nation, but not just the Man nation, but also the entire country. This was a big shock, and we will miss him, and I know this country will miss him in a big way. This is again another blow to the Ma community following recently the passing on of Mtimama, John Keane, and now Nkaissery. We are very saddened. We don't know where to start this. Riu ndũrĩrĩ ici cia Kimathai nĩ ciorĩtie kũgĩa na ũthuthuria mũkinyaniru wa gũithĩrania nĩkĩ kĩroragire ũrĩa ũrarĩ Minister wa ũgitĩri Joseph Nkaissery. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kinyugo, Mwaura.